Rũĩ-inĩ rwa Gakuo mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga niho aikari mahithũkirie mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 70 ũikĩtio kilomita 2 kuma mũciĩ-inĩ wake. Kũringana na aikari, mwĩrĩ wa Evans Mũrĩithi wonirwo nĩ aikari arĩa megũtahaga maĩ ma gũitĩria mũcere rũĩ-inĩ rũrũ magĩkũa nĩ kũragwo aroragirwo, kuona ngũbia yake ĩgũtetwo mita 50 kuma harĩa mwĩrĩ wake uma. Nĩ kumaga ndĩ mũmaku tondũ mbura twĩte nake full time na ndararĩ mũrwaru kana kĩ no ndagĩka mũthia nĩ kwenda ndagũra thimũ kwa ima kĩbarũani nĩrwa mũrwanyu kwerũĩ ũkuma ũguo to gwĩkĩra magũrũ ndĩ thiĩ ngiaba ndamũkorera barũĩ thĩ. Mũrũ wa nyina David Kariuki augĩte mũthĩ wa ira mararĩ hamwe na mũtigairĩ na ndararĩ na thĩna o wothe na aratindĩte agĩtema mĩtĩ ya kwendia mũgũnda-inĩ wake na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ arathiĩ mwena wa Kutus no ndanacoka mũciĩ-inĩ gwake. Akinya mũciĩ kadokĩra ndakinya mũciĩ nĩ ndio mũciĩ ngokĩra ngweta mũthee kĩroko ngabatiga ndamũrugĩra gũcoka na tũkarangia bagunja kĩroko no nĩo ndathi kũ nyũmba nakwa nĩ kũbingũra ciake kũthi kĩburi gĩcurĩtwo ũguo gĩtoko ũkingĩra wone nĩ atakũrathi ndingĩenda kwa mũthendeku ndakĩthia ngurumo gĩtũbingo gĩkinya mũrĩma ndĩrigwa kuna mũndũ rũĩ. Maabitha a borithi kuma mwena wa Gĩcũgũ nĩ mekinyirie makĩranĩra kwambĩka ũthuthuria wa nũ ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Kuma barĩa rũĩ rũrĩ bena kĩndũ about ketugeta 50 meters kuma batũrĩ yevangovie. O kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ ya Gakungu Faricodia ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa mĩaka 7 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 2 ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya na thutha ũcio akĩũragwo na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rwa Gakungu wohanĩtio na magoto. Mwana ũcio agĩcoka mũciĩ ndacokire ugire nĩ arekirie tũmacicio twake njĩra-inĩ tũmacicio tũu ndĩratuonire o bau area yakwa ma mwanake ũcio bau no bo ndĩratuoire uguo ningĩtĩkia na manama mwanake ũcio nowe mũruti wĩra ũcio. Mwana ũcio oragĩtwo agacoka kobo mĩgoto moko na agacoka akĩigĩrĩrwo ithiga rũĩ ũndũ atekũthi na maĩ. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ maraikara na wagagu wĩgiĩ ciana ciao makiuga irĩ hatĩka-inĩ, rĩu makĩũria maabitha a borithi gwĩka mĩtũkĩ gũikia ngono arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Ngoria athuri magũkũ kaĩ mekaga atĩa nĩ ũndũ wa mwana ũyũ oerwo kĩboto gĩake na nĩketha andũ arĩa angĩ mekuo mekunye na mekani nĩketha ciana citũ cioneke kũrĩ ikũrererwo. Mwana ndakona mebia mande thirĩ wa mũndũ tangeria atumia na rugakirwo rĩu turona rĩu bau twakinya rĩu tũtekiriria rĩngĩ tũkwenda thirikari twere kĩboto kana twoe kĩboto arĩ moko-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.